President Ruto nĩ ekĩrĩte kĩrore watho wa gwĩtĩkĩria thirikari kuongerera mbeca cia mahũthĩro mayo ĩrĩ ta njĩra ya kũheana motungata matiganĩte kũrĩ mũingĩ. Ciringi bilioni 60 ikũhũthĩka kũrĩha marĩhi ma thirikari nene kũrĩ kambuni iria imĩrutĩire wĩra no itarĩ ciarĩhwo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũigua kwa ihinda iraya kuma o hĩndĩ ya thirikari ya President Kenyatta. Ciringi bilioni 200 nacio ikũhũthĩka gũtangĩkĩra gĩthomo kĩa junior secondary, kwandĩka arutani, kũhũrana na ng'aragu na kũgũra bataraitha ĩrĩa ĩkwenderio arĩmi na thogora wa thĩ. Bilioni 6 nĩcio ikũhũthĩka kwandĩka arutani arĩa mekũihũria ithenya rĩa ũnyihu wa arutani na mekwandĩkwo rungu rwa commission ya TSC. Ciringi bilioni 2 nĩcio ihũthĩke kũhe irio ciana cia cukuru iria irĩ kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ciringi bilioni 10 nacio ihũthĩke kũhũrana na ng'aragu na njĩra ya kũhe irio arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu kaunti-inĩ itiganĩte, na ciringi bilioni 15 nacio igũre bataraitha kuma nja ya bũrũri ĩrĩa ĩgũcoka kwenderio arĩmi mbere ya mbura ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kuura. Thirikari ĩrĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa kũiganania mbeca cia mahũthĩro ĩtegũkomba makĩria kuma nja ya bũrũri kana kuongerera mũingĩ magoti. Ũhoro wĩgiĩ kũrurumũra ũtonga wa bũrũri nĩ ũmwe wa ciĩranĩro iria President Ruto erĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini cia mbere ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku.